OTC agituhe muonere wake wa maundu na hihi ndumiriri iri ingi ari nayo na ni akorwo atwira maundu uria megukorwo magikara na kuhota kwa kuhuthana ihenya no nyambe nyingire kuria mwena wa Facebook ndore ndumiriri igiri na niwe ocerete rurenda-ini rwitu rwa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya mundu gwitwo githua wako-ini ari kuria mwena wa Kamacharia no kaingia korwo mwena wa Jogoo Road arauga ati ni mabururi ndurathie wega mundu gwitwo Nancy Bushi arauga may God heal our country mwathani arohonia bururi uyu witu mundu gwitwo Njogo wa Matara arauga he mutambo-ini na ni mabururi ndurathie wega ndumiriri teno ekirekererio ni Mbuda wa Mai ona kiarauga ari kuria mwena wa Elbago na Jerry Terry ona kiarauga mutambo-ini hamwe na ndumiriri ingi nyingi irio rathie na mbere na kunyandikira ugikihe mawoni maku megie maundu matiganite tucokererie ati wauga tugithie haria mbere haria turorete miaka iri na mieri iri kwahota kugia na kiriga mungethaniro kugie kiriga thirikari-ini na maundu na mahotha kurituha makiria roho Ngai akiaria ri ndahenanagia na aragia ma kiria ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka ri ni kuhoya na aria matetĩkagia ri metĩkie na aria matemororera uria njaragia ri mathie YouTube-ini marore maundu maria marekĩka ri ndamarĩtie mothe thirikari ĩno ĩtokĩte na njoke njuge atĩrĩrĩ na wandu aria mageragia kũnduĩria me thirikari-ini ri nĩ matige kũnduĩria tondũ na manduĩria gũtirĩ ũndũ marimenya tondu nĩ maugaga nĩ maratuĩria maratuĩria kĩhĩndĩ ĩyo mwathani akwaragiria ri no uheaga information ya maundu maria njaragia ndaigana Ngai ni guti mundu wa thirikari ni turi twaria kana kanjira thirikari irabanga ukano hakuna na ni njuyo na thimu ici ciakwa ni marekondaga na gikorwo matire maigua undu tocio ri ni moke ona onde marathire na ndimere uria Ngai arauga na thirikari uria agirwo guikara ko ti bata uthira magituma andu kanitha-ini toika nio maretuma kana gutumo na ni ndingiaga kuhunjia ati to ni moka kanitha to ni nyonaga thigari imwe cia Central na ingi cia Kamukunji na gona hau uria harathi ti hega no ni ndie ndahorahoria mwaki wa kuhunjia aca na ni ndingiaga kuheana andumiriri tondu cieci hau kanau tondu ni ya Ngai koguo ri tondu ni mokagite ihinda inene ri ni information iri kwingi methaga ni ugeretie gukirio kana no guka guthikiriria riu mukiri ucio takiri wa guka kanitha riu ri thina riu ri matuma nginya andu angi ndiramenya ri thiga no matiuika ni ndimo kana ndimoi na ndiu kana gutumuka ni gwituma no wega ukai mahota guka maiguire kiugo ro hau no ni kwenda kuga atiriri na thigari citu Ngai amurathime ni wira mwega murutaga na kumwe mukagwa na kumwe mukaruta wira mwega tukakena nie njuge atiriri thiini wa bara ino iho thiini wa ciama ici ciothe ciekuo ri ni igatuma 2027 thakame itike muno na ni kiu nikio tondu ni Ngai aranyonia maundu maria me mbere na uria gukahanika na bara iria igakorwo kuna thakame uria igaitika na ati ni kuri mundu thaa ici uraigira ateti aya ngemi no 2027 ndakamiona ngaigua kieha kingi muno na ari korwo twamba kurugamia maundu maya ma atongoria twambe ithuĩ tuingire mahoya-ini bururi wa Kenya tukena na tugathi Meru tukena na tugathi Kirinyaga tugathi Kamba-ini na undu ucio no taguo uria watumire ni nebe muthamaki ende kumenya nigi kirathi na mbere uraiga mungithiururuka mahoya ri muri andu 5,000 10,000 3,000 ri na mutireta ateti ri ona muthamaki agikienda kumenya gitumi kia undu ucio onake aigio na ni ri nigwenda gweturanira mahoya-ini mariku oka tuthi na mbere mahoya rigathi okieturanire Kalonzo okieturanire tukihoya ri na ithuĩ tutiendana tukarũĩra ku riu andu aya maregete gutongorio ni Ngai mundu agetongoria tondu ahe kaundu karekekire tariu umenye gikuo giki kia mwanake urakuire areto Albert Ojwang kuri mundu ukugira mileage nakio nona no koria atiriri gikuo ni gikuo na mundu akwa ni akua atongoria itu ri mundu akwa ni ngari ri matiaragia wakwa ni cancer ri matiaragia ona ngari matiuga hau ni hekiro bump kana bare wecoro wega matiugaga niguo no riria gwakwa mundu wina kaundu kangimurehere mileage ri kau niko mileage yotere yari
gwethana kuruma uhuru riu noyo iretho bururi witu ndungikura na ndungigia na thayu na njira iyo kugu ni tondu wa kiundu gigi gia 2027 ri ona atongoria tukorwo mundu no eke siasa ciake are mwena wa thirikari matigane na aria matari thirikari-ini meherie ciugo cia andu aria tunua-ini twao kuu nikuo gwaka bururi na wandu aria me mwena uria ri iri na aria mekire mwena uria mate thirikari-ini ri nao meherie ciugo cia muthamaki tunua-ini twao tondu ciugo ici ri iraranirio ri nicio irathondeka mbara na uitiki wa thakame na mundu wina roho ahingurie maitho make wega na meciria na matu acuthiririe mbere kwina itu ria uru na Ngai ndahenanagia na itu riri nirigutiga andu aingi mena kieha na kiriro na mucayo munene muno tutingienda gukaigua ati murata witu my sister ati ni arakuire kana mwana waku tondu menye agikorwo riu ni kurekika uguo ri ihindi iria yakinya ri kugakorwo kuhana atia njuge atiriri Kenya ri ni ta tuthomeire irumi ni ta kuri cukuru ya irumi andu aya maruma uhuru maiga ti mwega riu ni maruma muthamaki uria wiho maiga ti mwega maramunyitithania na muthamaki wa Tanzania mararumiro kinya marahoya muhera tondu Kenya ni ta gubundithanagirio irumi riu ri ndiraoria wa Kenya atiriri yes uhuru ni athire tondu ti mwega na njiri andu hau ni andu manogete ni muthamaki mugikuyu Ngai ndanogete ni muthamaki mugikuyu na nikio atuthinikanirie no ndageririe kumera tigai Ngai ndanogete ngerumo ngiro ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩthurĩra koguo rĩ njuge mũndũ gwĩtwo president ũrĩa twĩ nake athurirwo nĩ andũ na matiendaga mahoya tondu ni monete uhuru ni saitani uyu niwe wina Ngai agigithurwo ni andu nake mundu gwitwo Raila wa Odinga ndathuritwo ni Ngai athuritwo ni uhuru Ngai wa Kenyatta na nikio Ngai augaga atiriri hoyai nie ndathiururukire mwaka na kindu Ngai araiga muhoye nie hei muthamaki ndimuhe muthamaki ndimuhe muthamaki uria kinya Ngai aheanite kinya ritwa riake na riu undu ni gwakiagire mahoya ri wagicoka kunengere andu ndumiriri na andu ni maregire mahoya ona riu ri ndenda kuria atiriri ni ma Ruto one term Ruto must go wa Munyoro ako juu Kalonzo ako juu wengine hivyo niguo ndiroria atiriri no wena githimi gia kumathima wega ati uria tungithura wothe 2027 tutikona mehia maria twonire hindi ya uhuru na maria riu turona ihinda-ini riri no wena githimi no Ngai ni tondu wa uguo ri tondu no Ngai oĩ ri kai mahoya kire firifiri atongoria aitu kumwita mahoya no kinya ati munjurie Rigathi ni agoka ogo ni agoka ndogoka uyu nake orie andu thirikari magoka ndigoka nona tokinya muke na njitikiria gutiniria hau na gitio na gitumi kiu nikio tondu ona kanithari na hi niho mahoya a Kenya maragute mwihoko nginya wa mahoya ri ni tondu na kanitha no ni ta yahanire ta yatukire ne kihana ta yathire na miaho ithe turi amwaho uyu kuri na njatukano ingi nacio iragwetwo ukaigua andu makiuga atiriri kwa hinda riri hena kanitha ici mainstream hena Mufia, hena ACK, hena PCA, hena PCA ikoneka ta irahura thirikari ukaigua andu makiuga atiriri ni wiru maraigua tondu nio maturite marutite atongoria kuma hindi ya tene no riu mutongoria ni araumire kanitha-ini ciake Pentecoste na nikio maratuiguira wiru matiramuhura tondu ni muru riu kanitha nacio ikoneka ta ciatukanite riu Mukenya nake athikiriria kaigua ndirakimauma thutha thie nako we Ngai uka ndi wiki Ngai ri augire atiri twaingira thirikari-ini ino ri wakorwo na thina gukira hindi ya uhu thina uyu ndwari wa Ruto tu akorwo niwe ewika thina uyu ukorete Ruto na ici ndari thayo na ni ndaugaga kanyumba karia Uhuru araririra State House Ruto aingira ni kwa kariragira tha ici muthuri ucio na kirero kinene muno thina uria Ngai augire ugakorwo kuo ri to wa thamaki na ithe tutiroragano
ona kungiri tukiuga ni thirikari ri na githe gutire kungi andu maroragana a family niguo haya tukiuga ni thirikari ri na githe gutire na wici ureko na guku ukaigua mundu nyumba yake neiro na watiga mwana maripu mwana na mathi kiu kingi ni atiriri hau waiga hatungatiri wa mbere atungatiri aya niega na ningumatia maguta maria maitiriirio no nie ni ndameraga atiriri hindi ya uhuru Ngai araiga tutirugamite ithenya-ini ria Ngai tondu ithui reke ndikireho njuge ithui no nie ndimire thiete kurio acha ni ithui twagayukanirie uthamaki wa Uhuru na deputy president Ruto o riria twendekirire gukorwo na atungatiri a muthamaki a State House na gukigia athamaki atungatiri a guthiaga Karen kuguo aria me Karen ri monagia uyu oru wa Uhuru aria me kuria kwa Uhuru makonio oru kuguo ithui tatungatiri turia mbere ni twikirie bururi uyu irima na ni ndameraga ukai tucokanirire onukorwo nie ndithe muno na muiguru ri no nyende munjite handu muhe kanya ndimwire thina uria ugatukora turi atungatiri tondu ni tugaconoka na kanitho nyararike kanitho muthi ni urahurwo ni Gen Z na githe tutire ukiriro urathi ucio wari wa 2021 2022 niguo ungirora video cio niguo ndaririe ikorwo ni maiguire o andu aya matuma bururi ugwe irima ri no umuthi uyu magayukanitie uthamaki andu aya ri maturaga Karen maturaga State House riria mathie ri ni meraga muthamaki thakame ni raitika muno ni meraga muthamaki andu ni marakaya Sadi raruta wira na nie hau therie ni horo wa Sadi ngiaria muno tondu ni kindu kiriga kindu tangihota gutauko niki tondu urakora ndiraruta wira na kungi ugakora niraruta wira au he mundu nie ndirahoyaga nake na ndarari onaki arakomete thibitari Kiruguya na thutha wa kuhoya nake muno na akaheo rutha na mbia cikaga piu na nie ma ndio kana ndamuikirie 5,000 kana 10,000 nenda ko 100 mau ma 70 ni twahoire Ngai muno kiundu kia Ngai gigiyuka onya mwino etararuta wira ri ikimurihira 100 mundu cio twaragia nake na thimu augagira mbuthi vita niguo sino ri ni kindu kiriga mami ararwara Kenyatta ndirahuthira kuri 200 ndina ndiro na ciringi na ni urihaga na ni ndihaga kindu giki ni kindu kiriga kuo ndikuwa ndiraruta wira na ndiraruta wira na ndingihura undu ucio tondu ndukiagitwe na kuiga mundu araiga ndiarihirwo ni sa ungiakaiga maranjirire ndirariha koguo na thirikari ni menya atiriri giki ni kindu kiriga na magiriro meyumirie maugi atiriri andu aria mohigireire sa ni gethe rute wira ri wikaga no uhutagia haha na haha kana ni haha ri he kadoti gakorwo gekiritwo kana mataririe riri kuri murimu irarigitana kuri murimu itararigita riu ni hindi woka nona riu nyamu ino ni kindu kiriga ndungihota gutariria no ungiuga ni raruta wira ri ukora neighbor yaku ri ndiamuteithirie tume hau niho kwenda kuga atiriri kurwa tungatiri hindi ya Uhuru ni metikirire kuga tutiguthi Karen na tutiguka gwaku muthamaki ni hinda ria kuhoya ithuĩ twambe tunyitane tucoke tumunyitithanie inyuĩ ene riu uthamaki ũyũ woriro kuri andu magayukanite na nikio uthamaki wothe ruhiũ ni rwaheanirwo Kasarani no uthamaki wothe wathire na Uhuru Muigai wa Kenyatta ndorumirire ruhiũ tire otora na nikio magagite na nimekwagaganga na muthamaki uria twi nake tondu niwe watongoretie gucambithia Uhuru ni atige kuingira mburi ndege akagera iguru agathie gatundu amthire mauti Kenya ethe kiwanja kimwe etene mahoya makuherera Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuherera Ngai naga gwika maundu macio gutiri hindi uthamaki wake ukehanda tene na tene acoke amenye haria turi deputy president kuri uria Ngai augite eke atanamba kuoya uthamaki naga gwika uthamaki wake ni ukarituha kuguo gutiri hindi uthamaki wake ni atiere tweke ndikugira haha ndumiriri ya baba wanyu ri ndingineano king'ang'a-ini
no baba hana uguo na niĩ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno ta mũthamaki tondũ ũrĩa ndĩrenda kũhingĩrio nĩ mũthamaki ndingĩthiĩ kũhingĩrio nĩ Rigathĩ ndingĩthiĩ kũhingĩrio nĩ Kĩndiki nĩyo ngĩhingĩria tiguo njuge atĩrĩrĩ ũndũ nĩ agire gwĩka ũndũ ũcio rĩ na nĩ ndatũmĩte atongoria Gĩkũyũ me hakuhĩ nake rĩ nĩkĩo kĩramũnyarira acoke athiĩ kĩmahoya mau kĩrĩndĩ kĩu eraga mũndũ ũcio tũtiramwenda nehere na akĩmũgarũrũka o ũguo mũgarũrũkire noguo Ngai amũgarũrũkire na nĩkĩo kũrĩa guothe athiaga na kũrĩa guothe egũthiĩ egũtũra yumĩte thutha nĩ gĩconoko koguo arĩthiaga kuga ũũ ona ekĩte wega na agathondeka bara andũ marĩonaga o ũru tondũ Ngai nĩ ehereire ũthamaki wake na Ngai akaira ngoro nĩ ũthamaki wake na nĩkĩo ũrona kwĩna roho kwĩna kĩũndũ Ngai araiga ekũrehe kinya we mwene nĩgetha one nĩma ũthamaki wakwa nĩ mũrege nĩ Ngai no rĩrĩa koya ikinya athi Mount Kenya eta nĩ mũcemanio wa mahoya wake wa kũrora tabarĩra tigana icio eta nĩ mahoya anĩrĩre na kamero ũguo anagĩrĩra kĩruma Uhuru aige Uhuru Muigai wa Kenyatta warĩ president wakwa na nĩ njũĩ nĩ ndagũconorithirie nĩ ndakũhoya mũhera hamwe na andũ aya ndatongoretie na andũ aya maige no na ithuĩ twahoya kũrekero ona marĩkia rĩ nake Uhuru rĩ nĩ ageka mahoya tiaugire media-inĩ eke mahoya na kũhoya na andũ maige ameni au yondũ nĩ mũrahoire mũhera rĩ ona nĩ ndarekera andũ a bũrũri tondũ bũrũri ũyũ ũrarĩa thĩna tondũ Uhuru egũkũ Kenya arathiũrũrũka na ũthamaki Gatũndũ agathiĩ Kareni na Gatũndũ agathiĩ Dubai na Gatũndũ agathiĩ UK na rĩu UK na America rĩ thĩna ũkaneneha mũno tondũ ũthamaki nĩ ũraihĩrĩirie na ndamwĩra na ma ona arĩa mũtetĩkagia na ndeto ici nĩ njũĩ no mũgaciona ndakwĩra ũthamaki wa bũrũri ũyũ ndamwĩra na Ngai Uhuru atũraga ũrũraga naguo rũhiũ nĩruo rwaneanirwo maitho-inĩ ma andũ no ũthamaki wĩna Uhuru na nĩkĩo ũrona kinya kĩrĩma ũrĩa wothe kĩhana na wenda gwĩtĩkia rĩrĩa andũ matige kũmũruma wenda gwĩtĩkia ũmũthĩ ũyũ Uhuru angiumĩra ũguo onethe Mama Mboga kana ethe mũndũ wa nduthi kana mũndũ wothe amũgeithie na guoko ũguo akwĩre amwĩre nĩ ndakũrathimĩra na uge ũyũ nĩwe ndakwĩra mũndũ ũcio muthenya ũcio nĩyo ngĩrarakiugĩra ngemi tondũ nĩ agaithĩrio rĩu atongoria aitũ a Mount Kenya nĩega na matiũĩ gwetha kĩrathimo harĩ mababa mao nona koguo baba na kĩrathimo baba ũyũ rĩ wĩ ciana cia mwana waku angĩkũruma rĩ na kuonia ndakwendete rĩ na gwĩte kinya kĩhĩ rĩ na gwĩte mwana wa ngui rĩ mwana ũcio we ũrona tongĩkorwo ngoro yaku nĩ ũkũrakara mũno no uge kaũndũ ona hikania no mwena ndũkanandue nĩguo ũguo nĩguo baba Uhuru athire arakarĩte na akĩng'ũrĩka koguo mbara iria ciĩ Mount Kenya na kwaga kũnyitana kwa Mount Kenya nĩ mang'ũrĩka marĩa athire namo na akĩheana rũhiũ akiumagario na mangĩ koguo ithuĩ wa Kenya nĩ tũrabatara kũhoya mũhera mũno njuge atĩrĩrĩ haha ngwaria nĩ tondũ wa former deputy president na niĩ ndiĩ mũteti na ndigateta na ũhoro wake gwĩciria ti gwĩciria nĩ wonete video 2021 na 2022 ongĩgeria hĩndĩ ĩyo niĩ njuge nĩ ndamũĩ no ndiarĩ namba yake no ndageragia gũtũmana kũrĩ we na Ngai nĩ augire atĩrĩrĩ nao hau mareke ngwĩre ndarumĩtwo ma ũrĩa warumwo kinya ũgekithio coma mũtwe ũkorwo na thĩ magũrũ mena igũrũ nĩ ũrĩa ndarumirwo nĩ andũ Kenya nĩ kũrĩ irumi Ngai cia ngirĩndi Ngai akiuga atĩrĩrĩ na haha nĩho andũ marorĩra makarigwo nĩ kĩrĩ Rigathĩ ekĩte agakorwo hau na rĩtwa inene ũguo Ngai augire atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ makĩnina mĩaka ĩrĩ rĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanire na ĩho ya 2021 na 2022 nĩ magatigana na matigana rĩ
Rigathi wa Gachagua Ngai nĩ akamuhe mugambo munene kuri uri ararĩ naguo no angĩkaga kwehera nĩ agathirĩrĩkĩra na ariganĩre rĩu rĩ haha nĩho thĩna ũrĩ Rigathi wa Gachagua rĩ ihinda rĩa kuhĩrĩria kana rĩonire ndariri rĩ nĩ ndathire na ngĩmwĩra Ngai arauga no na ngĩmwĩra rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩtĩkĩra na ngĩmwĩra rĩu wĩmenyerere ndakĩonaga ta kweherio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩa kwarĩ na fununu ngĩmwĩra kweherio rĩ andũ no makweherie na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wa mbere ndũkamake tondũ Ngai e mwena waku no rĩu niĩ ndĩramwĩra muhe ũhoro na mũgambo ũrĩa Ngai anjarĩirie na ciugo iria okete anjarĩirie Ngai egũkorwo mwena waku na nĩguo kũgĩa na mũgambo munene na waikara haha nĩ ũkanyararĩka na nĩ ũkendo nĩ Mount Kenya yothe na ndũrĩrĩ ici ingĩ igwethe rĩu ngũrie werĩ Ngai nĩ Ngai na Ngai ndarĩ njĩra tageraga nĩguo nĩgetha Rigathi agĩe na mũgambo rĩ Ngai arĩ na njĩra nyingĩ mũno cia kũmweheria thirikari-inĩ tiga ĩyo na thiĩ agĩe na mũgambo nĩguo naguo no kinya Ngai angĩagereire njĩra ĩrĩa ĩgũtũma agĩe na mũgambo aingatwo andũ meroreire ĩkũmatharũ weroreirwo ekĩrĩrio poison andũ meroreire nĩgetha kũgĩe na tha cia kwarahũra mũgambo ũrĩa Ngai augĩte na njoke njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ matige kugĩrĩria atongoria a Mount Kenya arĩa meheririe Rigathi wa Gachagua no kũrĩ ngĩ Rigathi nĩ anjĩroreire na ndangĩenda kũigua ũguo ambe amenye atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua agĩte na mũgambo nĩ tondũ wa andũ acio mahũthĩrirwo nĩ Ngai kũmweheria koguo ndangĩrĩ na mũgambo rĩngĩ no age gũthikĩrĩria mũno no ũrĩa Ngai augĩte rĩ ona ni ndierĩtwo akeherio na njĩra ĩrĩkũ no nderĩtwo matigakorwo hamwe koguo rĩ angĩkorwo nĩo matũma agĩe na mũgambo rĩ agĩrĩirwo kwenda Ngai mũno na andũ acio amende tondũ Ngai wake nĩ arutire wĩra na njĩra ĩrĩa kũgerera andũ acio no rĩu wa Kenya rĩ MP ũka kwanyu ũkamugĩrĩria ũyũ ũka kwanyu ũkamũhũra na mahiga no Ngai nĩ arutire wĩra wake koguo wĩ ũrarũĩrĩra Rigathi rĩ Ngai ambĩte kũmũrũĩrĩra wĩ ũtaneka atĩa ũtanakinya na niĩ no nyende andũ mathikagĩrĩrie ndũmĩrĩri koguo nake Rigathi wa Gachagua rĩ tondu Ngai nĩigire nĩ kumwe mũgambo munene mũno bũrũri ũyũ na Rigathi reke ngwĩre ona thiĩ na gũkũ kwa Nandi na thiku naku nĩ egwĩtĩkĩrĩka tondu kwĩna kĩũndũ Ngai augire egwĩkĩra thĩinĩ wake na kĩna mũrurumo munene mũno na nĩ ngũmwĩra haha Rigathi wa Gachagua eyũmie na ũndũ wa mbere nĩ kũhoya Ngai mũno gũthiĩ maru-inĩ na gwĩkĩrĩra mahoya mũno nĩgetha mũgambo ũyũ rĩ ndukehere tondu kwina thu irateng'erania na ngime hakuhe muno nake na marathi hamwe nake na mararia na thimu hamwe nake mareciria uria mugambo uyu ngika atia ungihora koguo kwi mundu okoro Rigathi ndekwenda ngeko no kana ngoro hana haha amucukanagira utuku na muthenya na gutiri undu ekaga kumenyekana thirikari-ini tondu kwina thu irenda kunina mugambo uyu nake Rigathi orira Ngai-ini hamwe na andu aria mamuhoyagira mugambo ucio ni ugutura nendeke acoke ahingure murango andu acio arona tari thu ciake ri andu acio erago ni thu ciake ri amatwe arata tondu ni magoka mwana ngihitia ore mwana angiagana ore mucii angihera mehia make acoke mucii ni kurekerwo kagate arekagirwo koguo Rigathi wa Gachagua ndakwarĩria ta munabii wa Ngai na nĩ njũĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai na Ngai nĩwe wĩkĩrĩte mũgambo thĩinĩ waku na njuge ona arĩa maraiga nĩ mekũnyita Rigathi wa Gachagua ndamwĩhoya na Ngai tigai ndamwĩra tigai tondu thakame no itĩke muno tondu kiundu kiria gi thiini wa Rigathi ni kia Ngai na kina hinya muingi muno turore undu ungi na ni uhoro na ni tukuwambiriirie uhoro wa gwatukana gwa kanitha na matuko-ini mau ma teneri ndithomete kirikaniro muno no atongoria nio mamathaga atungatiri no rita rĩrĩ tuhana tarĩ kanitha ũramatha atongoria ni undu wa kiria gĩkuoneka no na haigogona rĩrĩ ga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ njũĩ nĩ warĩonire rĩetĩtwo gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na akĩheana kĩrĩa aheanire kũringana na ũhoti ũrĩa arĩ naguo
no atongoria kanitha magikumithia kiria kiaheanwo tondu megutanyaga kindu kinene uhoro wa mbeca ugakorwo ni wingirite thiini wa kanitha na koguo tutiramba kurora ndumiriri muno turamba kurora no ukuigirira kindu kina kiene hau naho tukundiru naho ateta bururi riu ri kwa mbere ri muthamaki no arehe kindu tondu ni aroka kanitha na muthamaki hinde ciothe ni wa gutukana na nona ungithi kwa muthamaki ndungiuma mukomatheri atakugutugite noguo niguo kinya Biblia-ini kuri no riu utugi ni urarego no ni kuri kwamukira mbia ingi ti cio tugi kwina kaukora ndiramunengere nigetha mukanjikira undu muna muini wari bokaiga atiriri wira wi hinya ri ni gukurana roho ria wama na roho ria muru uria ungibuthia kanitha wothe uharagane utuike mukuo riu atungatiriri aingi ni tutonyeto ona wiki no ndirona ndie kana ino kana Friday kuri andu marari State House riu magithi State House ria mbere ri na mugathi ria keri ri kai riu ria keri kana ria gatatu ri kai mutangi mwira ete andu akorogoco kai mutangi mwira ete mama mboga kai mutangi mwira riu eta cirika itu mathie makiguriro nduthi na maguriro matangi na aria maguriro ithei kario inywe na wanengero mbia icio ri ndurathi gwaka kanitha nacio ni cia kumuhuko no reke ngwire mbia ciothe woyaga wendie bururi kana na kiugo kia Ngai tondu wina kora teno ndakwira itigakwagirira muthamaki kuria guthie reke athie reke arute ukoro araruta nyundu wa Ngai ri ni aheane angikorwo araruta nigetha agure andu kana heni andu ri reke iciro cio tutigere Ngai tondu ithuĩ twatuĩka atuicira ni turi kinya handu tuhana tuturenda gutwira Ngai no njugi atiriri bururi uyu ni kuri atungatiri mahoyagira bururi uyu kuma ngoro thiini na ruo runene muno no matioikaine nona taruri ndurite njarĩtie ũhoro wa ndũmĩrĩri urenda kuga mũthamaki ndamenyaga urenda kuga Githigi ndamenyaga urenda ndiona mũndũ ndonire aigua ndũmĩrĩri biũ na atĩ akĩrori Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa governor Kahiga wa kuria Nyeri na Ngai amurathime to kinya mahoya mana twĩrĩga gwĩka Nyeri gũkĩgĩa kĩhuhũkanio niwe watumire na kinyitirira handu hanene muno kuigwa ndũmĩrĩri gutwarira deputy president kumira abothikĩrĩria mũndũ nake deputy president Rigathi wa Gachagua ni akoretwo na ngĩtio horo ũcio na njuge Ngai ahe ngoro ya mũthuri ũcio hinya ũrĩa wothe kũrĩa mũgitĩre njuge atĩrĩ ithuĩ tũngĩehe tarĩu tuge atĩrĩ ndarĩ na mahoya Nyeri thina wi haha kuri andu aria metĩtwo na makaheo mũrigo wa bururi tani ni thiru gaite gwikirwo ngari maguta ni mundu ni ona thia rimwe petrol station to rimwe ngoro denisa ni iguru mundu akona agikira maguta ngiri igiri mundu akona ngoro njikirite mabandiko miena ma ndũmĩrĩri mundu akaiga njiũrĩrio maguta akariha nona tondu ndũmĩrĩri ona uthie kuhothithia ona uthie wira ku andu ago matingĩigua ndũmĩrĩri andu a Kenya mekwanjia kuona ni mbeca ureka atia uretha no mbia cia mawaganu icio ti thina ona mbia cia kuheo icio ti thina no atwara ndũmĩrĩri ri wire andu njikirirai maguta ngahota guthie Naikuru tondu ndi Naivasha iyo ti ndũmĩrĩri nona riu tukiri na thina tondu andu aria mahoyagira bururi uyu ri matioikaine ni thirikari ono korwo kwina atongoria aria atungatĩri anene mahoyaga kuma ngoro ri namba nene ri nĩrĩ tongoretio nĩ nda na magatongorio kwenda kũgĩa na rĩtwa harĩ thirikari na kwendeka nĩkĩu nĩkĩo kĩratũma bũrũri witũ ũthũke atĩ hena mũnabii ũraria ũhoro wa maũndũ na magekĩka atungatĩri acio matingĩmuoya mamwĩre reke ngũtware he mũthamaki ũmũhende twerĩgũ no mathire mekĩre kĩhingo ndũgakinye na nĩkĩo bũrũri ũrona ũrathiĩ wĩkĩte ũritũhĩte niĩ hakwa rĩ wa mbere niĩ njugaga nyendete bũrũri ũhone number 2 haria hothe ngũtwara ndũmĩrĩri he mũtongoria niĩ ona ndakahe mbia niĩ ona ndakanjĩkĩrĩre ngari maguta gwĩkĩra nĩ kwenda gwaku no niĩ ndũmĩrĩri yakwa ndaigire ndikaima mbia o ta ũrĩa andũ arĩa hoyagĩra moĩ niĩ thimũ ĩno yakwa ndirĩ ndahũrĩra mũndũ ũguo ngamwĩra ndũmĩra mbia kana ngamwĩra Ngai araugire ngũrĩra ta rĩu tũragũra itĩ cia kanitha atĩ Ngai araigire gũra itĩ 30 nĩgetha kũrathime apana kũheana rekei kume ngoro
Ona tariu ri raici ri muthamaki wa bururi nu ni Ruto haria hothe angienda guthiri na githe to wathi na oka kwanyu wa muhura ri no ahingia kiugo kia Ngai ngoro ya muthamaki ri ikoragwo ihana ota mundu uria wenjaga mutaro wenjaga mutaro akaroria mai na kuria ekwenda tondu niwe mwene mugunda na niwe wenja mutaro na yo ngoro ya muthamaki ri ikoragwo guoko-ini kwa Ngai amiroragia na kuria ekwenda riria bururi wathuka ni Ngai urituhagia ngoro riria bururi wagira ahuthagia ngoro yake riria andu maruma muthamaki ri bururi uthiaga na kurituha na riu njuge atiriri nie no ngwirire na Ngai tigai kuruma muthamaki mwega kana muru ikara na kura yaku eterera 2027 ikinye tondu wa muruma ri oguo kiki urahanda ri ona uyu urathura ri no ukamuruma tondu no ri mwarumire Uhuru ri uyu mwathurire ri no muramuruma koguo ri tutanakinya muthamaki-ini wa mugwanja ri Ngai no atuiguire tha no twarega ri kwina uritu munene muno njugi atongoria a makanitha na ri koro tweka mahoya bamwe tunyitane taru gwire mundu wa Ngai ri Ngai ni akoretwo akinjariria muno ni undu wa kigongona kia murimu wa cancer na andu aingi ni makuite ni cancer muno na mahoya maria twari twike hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri tamu-ini ya keri ri Ngai augite twarega gwika mahoya macio ri tondu hindi yo Ngai ni nguririkana 2018 19 17 kuguo uguo ri Ngai ni aritie horo muno wa murimu wa cancer na kaigo ria gukuhoyo no Ngai akiuga mwarega ri murimu uyu ni ukuneneha muno na wage kihonia na thaici mweri wiriga Ngai akinjariria atiriri kwina andu aingi muno marwarite cancer na matioi to matie mathie thibitari koguo kwina maundu meguka makumakia andu na kwina murimu wikuo kwina king'uki gikuo giguka na ni njui ki hakuhi muno kia murimu wa kuibanda nona kuibanda na guturagwo ni haha muno ruo runene muno giki ni kiundu kirenda kwiyumiria kininage umwe kwa umwe kihithite gikaga kumenyeka ni thirikari gikaga kuonekana news-ini githie kininite andu koguo tukiherithio ni cancer tondu Ngai igire twarega kwathika Ngai ekutuhura ithuothe amwe moragwo ni cancer na andu aria matakire na mirimu ri Ngai akaiga atiriri ngamahinyagiriria o mundu rita riake na kiundu tofauti na rikio rakora onani kwina maundu marangora Ngai na ndi munabii mwathani wetikira tondu nani ndiri umwe urathi uyu ti ati ngoragwo njeheretio ati nie ndi mwe ati ni wanyu heanaga urathi uyu ndi thiini waguo nie ni maundu ona ni ngoretwo ni maundu na ngeyonera na ngarituhirwo na ngoria gwika atia mundu uria mugiri athiaga njira-ini ya mahoya koguo njuge atiri twathie mahoya-ini ri Ngai ni ekuigua taru no mundu ngikorwo na kirori giake hau ri aigue no ende gututeithia na kio ri kana tuhe tuthiururukage ri ni no hote guthiururuka tondu ndeigua hena kiundu Ngai ndeigua agikira thiini wakwa gie guthiururuka county ngihoyagira murimu wa cancer ngihoyagira thina ucio wanda na kwariria bururi thayo nie itari mwena uria wa thirikari na itari mwena uyu ungi tondu nie Ngai anyamurite heaganage ndumiriri cia mabururi ti kuruma muthamaki ti kuruma Rigathi wa Gachagua ti kuruma Githure Kindiki koguo ri wira wakwa ni wa kuhoera bururi na gwetha thayo na kwira andu taru nie ngiumira na guku ni andu ni njui ni mathikagiriria uria njugaga ona Ngai anjirite ni njui no tuhote kuhoya na andu acio na ndimonie bata wa kuhoera bururi no ni twana hoya kinyate tia ngamera ndundeithie na kirori thiururuke ngihoyaga no riu kanisa ni no kanini na riu speaker umeigite haha ke haha microphone nererire no gakora andu aya ri maigua ni mahoya guthiururuka ri na nduramugathiriria mundu raimire ukunyita na ndurathi kumugathiriria ri uhoro ucio geka ugathira kabai kare hau enine insurance kabai kare hau maguru magumire hau no ndagakunengere uthio ugeke mahoya na ri koro Ngai ariria mundu umwe uigite kirori giake handu aige nie no ni ndameneana thiururuka ndakuranie ingithiururuka miru yothe thiururuke thie kinya na guku western thie kinya kwa Nandi thie kinya Kitale nyingire gwa Kalenjin ngiheanaga ndumiriri ya matu-ini uria Ngai anjaririe koguo njira wa Kenya kire ithue turabatara ti kurwa
ti kurumana mbere turabatara mahoya mwaka uyu na tuhoere anake aito Gen Z andu aya matige kuhurwo na njaririe thirikari ringi tigai kuhura andu aya na mwenda kumenya andu aya maumite kuri ondu na no makorwo matoi ri nie ni moke manjuri nie moke manjo kihuokanio giki kia Gen Z ri ni giguthira na ihenya gitingithira twina kio ginya thirikari no kinya yambe itikire kumenya Gen Z maraumire ku na Gen Z niki na nie no nie ingi matariria na matige kuraga Gen Z na manyita mu Gen Z makamenya ore mamunyita makamenya kwina ihura thirikari-ini mamuraga Ngai akoraga thirikari no igwa koguo kwi maundu ma thirikari Ngai arethiaga amoragite mwathi gwika undu maundu mau makamuhinyiriria mwathi gwika mukamahinyiriria koguo andu acio ni matige kurago niyo kai munjurie na ni Ngai urehete andu ariku andu aya ndikie na giki ni turakiro farasia mau no ndu ni ndawaritio na Stargate ngiuga thakame ya mau ri ya maithe maitu ri reke huthire kiugo kiu tondu mau kinya mundu wa miaka 60 araiga ni mau ri na mathirire miaka 62 mithiru andu ara mareta mau amwe ri aingi ao ti mau nona moroka kurira thithino na thakame ya aria mari mau na riria mararira ona matithia kurora thuri acio mau aria matigarite mametherere no gutura mariaga nyama na igua manorire Ngauga atiriri no nyama mariaga na matitwaragira aria magitaga mau Ngauga atiriri nie ni ndaugite atiriri bururi uyu ri he maundu mararakaria Ngai wa mbere waganu muthemba uriku ni mithemba mingi utharia wi iguru muno wanangi wa mbia ni rarakaria Ngai ni corruption corruption na uitiki wa thakame indo icio ni irakaritie Ngai na muthamaki uria wiku aremo kudiru na indo ici ona ngicoka ringi na ringi athimi akere yothe egutura thi ino muthamaki wake ndu hindi ukagira agakweheria maundu mariku waganu utharia wici uiti wa thakame no itu wa thakame undu ucio ngi mau bururi uyu wina kirumi na nikio Ngai ararahura kia mau andu aya ni makuite na ruo runene muno Ngai akinjariria na Ngai wa piu ni Ngai aranjariria na kandindikiriria nikio horo ngoretwo ngiwaria andu aya marakua marumite bururi tondu ni maruiriire wiyathi no matire mona kihoto kiao muthuri uyu arakuire atari taitu muthuri uyu arakuire atunyito mugunda ena taitu no mugunda ni wendeire mundu ungi mundu uyu arakuire ataraingira ka hoteli ka goro no athire kambi hau macoka meka mahitia muno riria thuri aya mararira na merekereire guthiririkira tondu thirikari mwaga guteithia andu a mau uyu bururi wina kirumi mau aria matigarite ni metho macokaniririo ni tondu aria makuite marumite bururi athuri acio maririe bururi kirathimo njuge andu a mau ri farafara ni wega kumakira ni wega no riu ri matire baithikiri matire migunda matire ngari farafara ici ri mwaciaka tumuririkanage mau mari akuo gutire kindu matigari mao mone gwa kumagiriria indo kora gutire kindu farafara ino yathondekwo ri ni karihagio teno engi uria rihagio muico wa mwaka makagayanaga makona ciringi ngoria atiriri mau ithi matirakwa magite ndawa na githi matirakwa magite wheelchair na githi matirakwa ona masujade digago ne yaki tondu riri masujade kariki etikuririkana horo wa matigari maregaga kumeta niki makoro niyo maratongoria tore tuthiega igongona ria mundu kinya witito tugakora niyo ratongoria muthenya uyu ri niyo heo mau maikare hau meyarie mere muthamaki acoke atirihe no horo njuge atiriri farafara ni njega ni tukageraga no farafara ino kwiri ona kirumi hena kirumi kinene muno na ngaiga atiriri itana rikari kai matangiamba o county gwako thibitari special ya andu a mau kuria marithondekagirwo matekurihio ni undu wa thakame ria aitikire magatwaragwo kuu makagirwo ni ambulance magatwarwo thibitari wa makira fara
niyo maririhaga nyumba nayo niwe kumethera taito maririaga ki andu amena thina ni makiro thibitari yao special mekenagirira aria matigarite ri na aria magitura Ngai tumonange matuhekirira no riu waka barabara na no ukageraga matariho ati turirikanage meroragire ngari cene tukiri na mehiano ya Kimathi mutireke tuonage yo tukaririkana mutiekire mingi na barabara ri ona handu akuhanda miti ino etindaga kiro miti 10,000 2020 ri kuri njira ya kunina ng'aragu andu ni mahande barabara na ithaka kuhanda miti ya matunda riu muti urahanda no gakura na miaka 10 ri ukandeithia naki miaka 10 gutihandu miti ya matunda mwana gwao na gutari kindu ni ekona iembe barabara-ini atu ari acoke cukuru to ni amenya kwa gutire kindu koguo ni turabatara kuhoya muno Ngai atuguririe maundu na kiundu gikia mau no nyende thirikari igire thiini wakio muno na yende kumenya mau aria matigarite kiriro kiria menakio na uria maugite tondu undu ucio naguo no utume bururi wege atia uharagane eni turi o hau ri ukanitha nayo ni gucenjia tugithia miaka turorete ri ni urona ta kanitha gucenjia kana ni ndi uguthio getukanaga tene na ni sorry ni gutinia tene turonaga kanitha irari handu hatheru muno giciaca Kenya itiraingirite kanitha na njira iria cingirite ati muthia ru mukamba guthikiriria ciugo cia irumi na ki irarekerio hekalu-ini thiini ni gugucenjia kana ni gwende guguthuka makiria no gucenjie na no kwae gucenjia tondu wa mbere atungatiri ni mahingurire murango wa kigongona 2022 makirehe ateti thiini na makimetikiria muthamaki kana andu aria thure makoragwo na maitagiririo maguta ma guthamakira bururi na kimuthinjiri aitagiririo maguta ma guthamakira muthamaki makurathimanaga koguo nie ndina maguta ma kuhoera bururi kuhoera kigongona na kugitira riu kiria kiho ri na kiria kigituma kanitha wage kuhona ihinda-ini riri ri no Ngai okire muno ri tondu atongoria aya ri wa mbere monire uthamaki na kuhenaniria kigongona-ini makiaria maheni makiuga ameni magicoka o makiririra kigongona-ini koguo kiria kiramaima thutha ni maheni maria maririe nakio kigongona gikiri kiahenaniirio ri riu ni kiriganirwo ni mutungatiri uria ugitungataga tanyita wega ni kiriganirwo ni mutungatiri uria ta riu giakwa nikuo mokire makihenaniria na ni ndagire gucaira mwiri wa Jesu nigetha ndigiro mbia riu kigongona kiu kieheretie mutungatiri riu gikanjia kwirwirira kio kiene we president na githe ndwanangire na nie kigongona waugire atia na atia waigire andu matigakua andu matikamomorero andu makaigira mbia cikekiraga muhuko ndawa citikaga riu kigongona kiu nikio kirarahuka gigathi State House gikanjia kwirwirira nikio ageria gwetha undu wothe mwega ndangiona kinya riria gukagia na igongona we muthamaki eke igongona auge nie ni ndahera ni ndakurutira igongona Ngai ria maundu maria mothe ndaririe ngietha kura ria maundu maria mothe ndacabirie uhuru njoi maundu ta macio nie ndigeka arutiro igongona nigetha kigongona ri kimurekere ithuĩ ri kanithu gikaiga ni ugucoka raini ri ai we ndorona kinya jenzi marathi gukora kanitha Kasarani makenda kuhithukira kanitha ndwirega kuona Kasarani nako kungi na kuria Nyeri ona bypass ire ya Ruiru ona Ruiru ona ndia gikoretwo Nyeri iri no mwathie kiharo ndia gikoretwo riu andu magirwo kwiyuria atiriri gwe gukinya haha ri ni kuga Ngai ni airite ngoro ni bururi na kaira ngoro ni andu a bururi nikio turokanira tondu ni twagire kanitha wa Ngai kiene nuona ona ndino urona kinya andu marokirira kanitha magatharia ati ni tondu wa mutungatiri kuu ni kunyarara Ngai ni ona ingigeka atia kana atia ndihuthire nie mutiagiriirwo guka gutharia kanitha wa Ngai mwagirirwo mundiru nani tondu rire mwatharia kanitha ni mwiri wa Kristo murahura ni mwiri wa Kristo muramba twi hamwe tondu andu aria merorera social media ri
mwatuma andu angi marendete Ngai manyarare kanitha nyundu wa mundu uyu nona andu amarathie guhithukira kanitha ri marauga kuringana na umenyo wao wa uria kanitha yagiire kuhana ri ino ya mundu utithi nyumba no ngagitumiro kia waganu riu ri ona meka maundu macio ri matire na kanitha yao mahingurite magatwire thiaga no ona ungiaroka kuhura ri ndathiaga kanitha andu macoke mamenya atiriri kanitha ri ni ire witikio ni umwe no mikire ya maundu ri ni tofauti nona kuguo ri ingiarithia tungatiri ya mareka maundu matagireire tutige gutuma andu manyarare kanitha we ona andu aria maratunya andu indo ciao kana ukera mundu ngurutira igongona ri nigetha Ngai ege reke mundu ucio kore na igongona arute uria kwagireire murutire uria kwagireire ukorwo Ngai ni akwaragiria ri mwire Ngai ni ugo no gutire Ngai ungikwira ati thio rutiro igongona ria ngirigana nigetha maundu maku metikirike apana no mundu uria onake nagiro kwira atiriri no ndi connect na kigongona kia Ngai tariu ri ngwire ri ithuĩ twĩ haha OTC nĩ ũhunjagĩria na kanitha nĩ tũraka kanitha mũnene mũno harĩa bypass ya Rwai ta rĩu niĩ rĩ niĩ ndi handũ atĩ niĩ ndĩrabatara mũteti nĩgetha ũkĩani support na nĩ ngameta kĩhingũro na maigua matigũka rĩ maikare ndiĩ na wĩra wao nĩ wona no nĩ atĩrĩrĩ mbia iria matwaragĩra makanitha rĩ matwaraga milioni 10 milioni 3 milioni 2 no niĩ referend maina wa OTC Ngai akĩnjĩra wĩra waku nĩ kũhoera andũ na gũtwara ndũmĩrĩri na ndũgetigĩre ũrĩa ndĩkwĩraga ũkauga ona warumo thiĩ na mbere no niĩ nĩ ngakũrĩha marĩhi nĩ igũrũ ata igũrũ no gũkũ haya niĩ ndathiũrũrũka Ngai anengere kĩgongona kĩrĩa rĩu nĩ itĩ tũragũra tũtigĩtie hanini hatari muteti hatari ateti nitwagite kigongona kia milioni 60 ni tari ndanyita milioni ona itoy koragwo hana athe Ngai ararehe kiundu turagia mugunda Ngai aranjira ndakuriha na mugunda ucio mundu no karanjira ndakuhe kia giki na giki ni ndakwenderia tondu kanitha waku ugakorwo wi munene atwira twambiririe gwaka tutari onaki ona 10 na kia ni milioni 5 thaici Ngai arahuririe andu itoy na Ngai tari ndona makiriha kia kiu Ngai yake arahura andu mundu agoka kaiga mabati 10 mabati 100 mahiga mothe ni makwa thimiti yothe ni yakwa ndakwira na Ngai twina kigongona kia milioni 60 thank you na riu ni ite turagura ndirenda tukirikiriria ri ni kurikia turarikia ri ndenda warie we muini harĩa ini marathiĩte kũrĩa mwena wa Karen na mararumio na njĩra nene mũno na nĩ marathire State House kiumia gĩkĩ na no marathiĩ na mbere na kũrumio ta mũtungatĩri rĩ nĩ ithuĩ ta eroreria nyĩmbo cia andũ aya kana consumers kana nĩ ini mahĩtĩti kana he mahĩtia meho kana nĩ ku exaggerate maũndũ rĩu rĩ na ndagĩka igĩrĩ tu nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ wa mbere rĩ bururi wa Kenya wina ini aingi kinya kabira ingi wa mbere gwitwo ni muthamaki ri ona ni riu thaici tweherie horo ini na kinaki njito ni muthamaki muthamaki waku gugwita ndungirega guthi ni ukonekana totae no gima niguo nona no ni kuri muthira mundu athiaga na naguo kwa ihinda-ini riri ri rwimbo ni ruri hinya birthday-ini tuinaga rwimbo uhiki-ini tukaina rwimbo ona muganga akiroga mundu nainaga rwimbo na riu ri githure kidikiri ndangirathire gwetha nyamu cithika muinire angirethire andu mamutongorie maundu-ini mari areka na wandu aria angiri mararakarire ri ona oni metanaga uthoni-ini muiningania ugoka ukanyinira no nyende ugoka gwakwa niguo uyu athi haria ri ni thina nona no we waneo nduthi ri tirena we wanengero milioni ri tirena ona neho njuragia atiri andu aria othe manateithio ri na andu aria othe maregistrate sari na nĩ mauga ona ngĩndĩraruta wĩra na nĩ registrate ri utanamba kuhura aya ri onawe amba uthie umece yo tondu no ya thirikari na andu nĩ kĩndũ gĩa thirikari matarenda njuke njuge atiriri na noho ngugite andu matige kuhura atongoria ao tondu no gukorwo oya murahura 2027 ni magatuika uteithio kuguo aini aituri nie no njuge ndikwenda kuga ne wega kana ne uru no nie no njuge uria Ngai ekumateithia ri ni meke no makinya he muthamaki ri ni mamwire uria kuhana na thina uria wikuo ndimere ngiri 50 ni bia nini muno ukiringithania na mundu raumagaria ndumiriri atari kindu
akehoka Ngai akamwakithiria kanitha wa milioni 60 mbia iria irutagwo ni andu itoe andu itari ndona tugakinya hau koguo ri ndukendie ruriri ni tondu wa mbia na kuru mundu akinya hau amwire uhoro wa mari kiu nikio kihoto koguo aini matige kurwa tena ni ngwirire haria thiini wa Mount Kenya ni tuthomeire irumi na ni turi na roho wa uiru muno tariu nguri atiriri tukirikia riu mathamathire piu tariu ndu ndahingura kanitha ri president angejira ni guka ri ingimwira aca ndugoke ona no hote kuruta ciugo cio kanua ndungihota niguo no wa Kenya mangioya undu ucio na njirengi haya githuri kiti ngiwa ni guka ri ndingimugiria haya rigathwa Gachagua ngiwa ni guka ri na wale matamwendete ri ndingira rigathwa Gachagua ndugoke kuguo twagirwo kugia na ngoro njega ngoro yendete andu othe nigetha bururi ukigie na thayo. Thank you very much na ni ngatho muno ni undu wa mahinda maku na hau ni tugutirihira ndereti itu muthenya wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV hau ni tugutirihira tabarira ya rahukana kiratha rucini rwa